Ndio. Reu re. Uthuriti koine ri. Koine. Atigethua. Tigethua koine. Wakama caria. Uwe to kiriofa koine. Yes. Ndiakire ciana kundu gwetagwo Dallas. Dallas is Texas, America. Yes. Yes. No, Kisumu. Kisumu ne Dala. Kune Dala. You know when you say Dala. Dala ntakuga ri rugongo. Ne kejaru. Athi Dala. Ndathie ke rugongo. Chagi. Yes. Na mucie muga ot. Ate ot. Muga athi ot. Athi mucie. Kana the ot. Yes. Reu no akeigwa reu koine. Koine na ciana Dallas. Yes. Texas. Na utamutugo wale maundu magithiaga na ndui manyuo yaumire kuri ciana icio ri ni marecokaniririe marauga magite maito wao akionere maikara kuria Dallas. Yes. Na ni wega onake acere amenye thi ni njarie. Yes. Wetho miara mano yao kumagara maria ri koine na mukari kuroneka logistics icio ni nyingi muno cia Mr and Mrs Koine kurakioneka mundu uria muhuthuri egutirio thabari ne koine Mr. Yes. Yava koineri. Arakiro weri. We muthe ona actually no gia gogia ni travel kidogo. Tona nejua wauga thabari ndaihu ni kuri twagira ai. Eke mamu oke. We tigo kuru. Otigo mucie. Yes. He is not happy about that. He cannot. To the stay extend agoteria ya kaihia wanyuguto. You know that song is called the Omi or the Mo. The Omi cia mukoro. Yes. Wasa mimuraya. Ile ona ni kuna ndiko definitely. Ona ni putu ana medical care. Na tulio na hanga. Ya ndiko definitely. Put my wife in your custody. So you should listen to that song. It's a beautiful one. Leo ni akikaragete ko. Na ni arara kara muno. Koine reu. Yes. So he's a liaison correspondent. Wako link rugongo na ke na States na Dallas no era de mado Mira sa aten baroni urado na ka documentary je kwa getuma The rural areas of the highlands of Kenya are so unique. He's not happy. So abere marabira maramutumanira mongorio wa kwota kura thimo cia fendio smartphone. Yes. Iguite. Naraheo ginya riu ke kia murwanyina. Kira yo kumuruta gwika atia guhuthira smartphone. Thikagiria ko mucie kungi ukanduri ikoro ki first line of defense riu ari aranogio ni ri ni mathaa makure matitwana na mauku ni maramwara hura nginya utuku makamwira akie ke video call nimo makamwara hura tene muno yes itene wa tene mathaa magari andirie kiambata yakia Jabu mingi. Mukirieza. Yes. Ndia murekiretie thimu-ini uru. Akero heria thimu othio-ini. Ni akuereria. Tiga ukire ruini babatia. How? Ni mwana manya ne thaciga na warenga. Akia thimu yake tutirakuona wega. Ile ku ya metha-ini kamocetakia. Hello. Kana wake front touch. Atigo. Kamera yaku ri kamoceta makeria gagathia kau maragu. Ni mwana na riu. Na inywe mukirerio waine. Ake muthetia kwanira nturakuigua. Kejerai. Haya ocio nenie. Kadathire.
Muru ene muciarite. Yo ndio gatare koine mutheri. Sawa baba. Ate? Guka. Yes, kaguka viewers. Au atia. I'm so glad to see you, Grandpa. Grandpa? Huh? So happy to see you. I asked how to carry your name. Yes, big name, no money. Tell them, Koine. Big name, but no money. But there you are. Money. Money. In Trump country. Trump country. Yes. Uru kungoroni. Keje ai nemoleire. Kwebula. Na mokania mwanake okondugera makoro nini ndende ya irio ciranyitanda. Ayo tira supage. Arugiro makoroni. Niye ndikulia makoroni. Neke ke umuraria. Ai kakwe ai nega thirikari. No, Grandpa, it's not called gathirikari. It's called corn. It's corn. Goko etagwo gathirikari. Kau goko twakarira gira thina. Corn is your ari. Goko twakarira na ngaragu. Ele ya wathani wa moi. Akiro wakayo skedi. Akiro. Idaka Mose. Babalenga. Uge kamo tu etei. Siani yenda kuona mukamo. Na ng'ombe cia tropiko. Ayo kawana kamose. Kamose. Makirie acio makigegio ni mukamo. Ambo monie hea. Monio na ikonyete hea. Ni manyona. Mera ifu. Lukamonia gambuti. Lukamonia kofono ni ile ya kukuru muone gerea. Engu hizi sia wairi. Ndio haya. Kijana yangu, my name. Tukame tusikame. Ajo kamera uguka. Haya. You fast deal with the nyondo ngapi? Mbili. You see the nyondo? And you see, they say, oh, toy kama isino dadaya. Sasa, you have to know that. The two. You dadaya, then you kama. Yes. Correspondent yo. Oh, no. What the little carry arajiri. Atengere ruwi. Mone mugo. Mone itiki. Na monia. Mutule na matunda muda. Yes. This one is the nini Mokoyo. You know Mokoyo? It's the fig tree. The fig. Yeah. That one is Musinda Nogu. When we were young. Hello. I can hear you, Grandpa. Go on. When we were young, here is where we come to get cut. Because you? Not that cutting, the cutting of becoming a man. In fact, you, when you come here, you also come here for cuts. Akiro, waka mojitiga no rosho arega, oko maru atene. Oh, Shole. Yeah. Yes. Yeah. You see tree of pears. You know pears? Galio. Is that one? Very liberal. Grandpa.
How many girlfriends have you had? Well, that is only kind me too. Is you a glad mother? Before grandma, were you dating? Oh no, kinyo horrible. Sino mo siya we adi mo inge. Mahonga yanginya ngwata ndio siya magukawe. Yo me ale tende gukawe to tiri arika. Ai kawa kama mo kwa na jeke aja na ikomi. Nengu mera. Acha ndinge hora video niende na andu makirira indo ciao. Eu ni muraga thuri. Ane moto makira murato mani ndie karangu. Mondi ndie goko. Correspondent dia kire na wira. Mwani abote njogu. Mondi ndie goko na thimu. Eva. Raure. Siafu. No, I met to understand when I was away. Hado mara kura hithukirwo aguemi. Kana poachers meta wati. Me wasi aguemi. Illegal. Aguemi. Akugia watho. Kule ndo maranyitirwo na thuraku. Yes. Na ni akinyie bao ine. Yes. No horo cio ranjikira kiriga. To diabete gwiciria ati thuraku no cikoci na kindu gito economic value. Tondo we know them rugongo as a nuisance. Thuraku to cio ine nuisance. Yes. Ndaiwona ti andu aguku. Hena umwe wa guku. Ucio ndecia no urake maingiragia ground. Gwetherera thuraku kure ironekera na kama twara muno kuria gwe ikondo tondu thuraku na ikondo itiuranagu. Yes. Na akimera wenda gucitafa wega ri uige gathuku ka njoma coke wikie mbegu ya ikondo. Yes. Na gakorokani kandi cioke guka gakoroka ure ni ukota ukahuthira maito matano orito ke ya ngurubu ya thuraku ukionoragia. You mena mugira audio mwe. Yes. And two foreigners. Don't think they're not asking themselves questions. No mareuria ciuria uguo tureuria. Maigana uguo makauga atiriri. Tunya mututuri. Ni muigure gatunya githoma ngathiti. Awire thuraku ngiri cigana. Tukwa uko tuikareire dawa cia mirimo ya ndira. Tutimenyaga. Na tutimenye. Tukagukorwo thuraku cito igatongia ageni. Guona ndi ndireciragia atiriri. Yes. Andu acio no nginya ekorwo marari no ria marathia gwika na thuraku. Tondu matirathia uciga ta pet. Mathia uciga popi. Kuri o kuri irathiaga. Yes. Na ni tubatie tuhugie tumenye kana ni kuri thoko ya thuraku. Tondu kungimenywo ni kuri thoko ya thuraku. Ungeigua riu nginya twanje imenyithia cia thuraku feed. Ni uretha forandi ya thuraku. Ni ukwenda kwendagia thuraku China. Murimi namba ĩmwe wa thuraku. We murimi na murĩi. No ngiuria baratwaraga thuraku ku. They must have been taking them somewhere. Because I think they were apprehended at a point of exit. Yes. Na thigari cio ngwe ciona cio nĩ ciaĩberia indo. To thuraku ndũrakĩo hatambuni. Atĩ ciaĩ No nginya ekohe harĩa ciragĩikĩtio. No na hihi maragĩtuĩka suspicious makiona ũingĩ wa thuraku. Yes. No ndwe thuraku nacio ngiri 5 ri. Mukebe ũmwe wa kauboi ri. Karĩa ga tin. Ũige bara ya cio ri. Nĩ ikũingĩra ngũta 10. Cingĩre gĩthuraku. Na mwena ũtege na iguna rĩrĩ. Kitega gĩa thuraku nĩ iguna. Iguna. Na kwa ndo matenda kumenya nĩ makoraga cia iguna-inĩ. Watotia mwena ũmwe ũkaigua nĩ rĩru ũgaciriba.
Era kei. Na leo kwa jare ero maromene Thuraku yecha marege yaga. Nikana ro ari tunda ro meto ne nyoni. Twa ogoto itagereria muhumbia. Ego shinera kiria. Na gocimunderia tai. Yes. Na ngena macitherũkagĩria mai. Yes. Amenya harĩa ciakĩte. Yes. Angina macigũragĩra nginya ndawa. Na ndũkorwo nĩ mbia tũmundagĩria taĩri. Yes. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ tũgũthuthuria wega. Tũbatiĩ. Tondũ the most likely thing, and this is heavy speculation, ĩrĩa ĩ ground, nĩ atĩ ciĩna medicinal value. Na no iwe J. Broka. No curiosity ĩrĩa ĩ ground no ũhoro ũcio nĩ nene. Yes. Wahota kũigua ciĩka mineral ciĩ. Andũ acio maratwara Thuraku ku. Yes. Nja wa bũrũri. Ũigua kwanjia oka ataramu. Thuraku nyambe njuge mũndũ akĩenda kũmenya ĩrĩa ĩna value ĩroragwo mũhenerie wa mũtwe. He Thuraku ya kawaida. Ĩrĩa dull rĩ ĩyo ndĩrĩ ĩnĩ value. No ĩrahenia ĩkakorwo ĩna reflection na yenda kũrorania na riũa. Ĩyo nĩyo export quality na ndĩta mofamu wa Thuraku rĩ. Nyendete mofamu wa Thuraku. Try encourage farmers and gatherers a Thuraku marore grading. Thuraku ciothe cirendwo. Export quality. Na tukoria please arĩa marehe Thuraku center makũgũrĩrwo matige gũcirekereria andũ. Nĩ iratuĩka hazard. Nĩ iratuĩka agitated. Ici territory-inĩ yao. Rora quality we ũkĩrehe Thuraku ciaku. Irendwo mũno Saudi Arabia. Thuraku mũno geria gũcieherania na maguta tawa. Mĩnungo ya ndithũrũ na betũrũ. Yes, turenda organic. Thuraku mũno iria irĩte iguna ngui. Mundo hasn't recommended. No, people can start making money with that. You wait. Haucho. Reu Thuraku. Nĩũgiĩtwo nĩ Thuraku. Reu nĩũgũtongio nĩcio. Nĩ amucoko Indonesia ĩhana Thuraku. Kana nyamũ icio nĩ irio China. It's to go to Mamundo. I understand there's some countries that eat insects, even in Africa. Not yes, you need Thuraku, Maria Guya, you know, and the worms. Aya magĩkorwo maracitwaraga kũ. They have no mwaka tumenya na kaũndũ kau nĩ tũgũkinyĩra. There must be a commercial return. Yes. Tutikorwo nĩ mbeca citũ twĩroreire. Tutikaumia na kũrũmwo nĩ Thuraku ciuma mbeca kũndũ kũngĩ. No ĩcingĩmenyeka ciĩna mbia. We ona tiga kũmenyeka ta mũndũ tuĩke ka research amenye kũrĩa iratwaragwo o ũguo tu anenehio ũndũ ũrĩkũ. Anenehio ũndũ ũcio. You get another quill. Twarika andũ magetio ciĩmbu cia hĩa ithatũ. Igua na gũkũ icagi-inĩ mũndũ akiuga niĩ ngiuma rũcinĩ ngũtigĩte irima rĩ gwakwa rĩa Thuraku rĩihũire to ndakora igethetwo ciothe. Nĩũrĩa cigethire akuire kuinia. Na nĩũrĩa ta mũtugo waku wa kuini ikũrũmagĩrĩra nginya kũrĩa. No nginya ĩkorwo gwĩ kũrĩa irathiaga na harĩ ũrĩa irathiaga gwĩka. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakĩũria TDA Thuraku. Thuraku Development Authority matũrorere tũrĩ ta arĩmi na meke mĩtũkĩ. Indo ici nĩ tweragwo nĩ wanja koya nĩ tũrĩgunĩka nacio. Ndũkĩaga kũmwĩtĩkia. Rĩu kũrĩa twanarĩo nĩ Thuraku twarĩhwo
Maita Kiondorita. No, we will find out where they were taking them. Omori okana athura kuciorio irauga atia. Thura kuitiarĩtie. Twetere horo weki atia. Nĩ ũkumbuka. Magĩhinywo hanini maheane ũhoro rĩ. Tona manyiti harĩ ũrĩa moĩ. Yes. Tũtoĩ. Nĩ twĩrwo to nyamũ icio rĩ. Cia ũkorwo mĩaka ĩyo yothe tũngĩatongire tene. Ĩni. Tuambie mapema. Nokora tũngĩrĩ thoko cia nja wa bũrũri. Yes. Those days you are getting broken nene mũno ya thura ku Indianapolis. Muthoni nake agĩrĩ multidira wacio. Port of Portugal. Gathemba nake no ũgĩcithaganaga Pakistan. Nĩ agĩrĩ mofamu a thura ku Pakistan. We are very interested. Kaundu. Hau kaundu. Ũndũ moĩ tũtoĩ. Na nĩ tũbatiĩ kũmenya. Tondũ mũndũ ndangĩoya thura ati athia gathake nacio. Na kwanja araci transport nja wa bũrũri. Yes. Harĩ ũrĩa moĩ. Nĩ tũrorerwo. Wahota gũkorwo nĩcio iranenehia mbura iria cia nakũu nja. Thuraku nĩ irenda kũmenya thoko ĩyo njerũ ya thuraku. Yes. Thuraku iria ithuĩ cia gũthurana. Nĩ irenda kũmenya thuraku nyamũ. Yes. Kũrĩa irathiĩ. Yes. No ũhoro ũcio tuĩrio. No wangirigaca. Nĩ mũtahi wa korona. Nĩ mũrũgongo. Auge these ants are not ordinary ants. And as government, tutawasha kidogo. You know, Mutai is very eloquent in English. No, I get the niguo unyere. Wara. Tawasha tuangalie. Siavu sile. Nĩ atutuĩrĩrie. Soko ya Siavu si mnajua imeimalika. Ago nyamũ cina thoko andũ mathondeke thothaitĩ. Nĩ tũrerwo tondũ kũngĩmenywo mũthĩ rũciũ no ngona gakũnia ke muoyo. Tege Silver Mist no kuoya ebuhĩ ciambate rũgongo. Wega proper. Aihũrie thuraku. Oke na nginya ĩrĩa ĩkoragwo kĩmonda yacio. Kĩng'aurũ. Yes. Tege Silver Mist arauga atĩrĩrĩ. Yes. Tatuĩria wega kũrĩa thoko ĩyo ĩrĩ FHC ĩrĩ. Nĩ tũgũtuĩrĩria ũhoro ũcio. Either medical. He maũndũ tũra suspect. Either is medicinal, nutritional, stimulant. It could be anything. Yes. Or experimental or ritualistic. Abahere huarichuo. No. Kwĩ andũ ii maretio thuraku gakombe. Kwĩna anga maretio thuraku. Maragũrĩrwo. Na mabũrũri mao gũtirĩ thuraku. Ĩyo kũmatũmĩra mũrigo. Na nyamũ gũkũ nĩguo ithũthumbũrie. Sanidevu rĩu ũcio nĩ Ngai wao. Yes. Rĩu nĩho mahũthagĩra kĩ? Matukanagia mũcere na mũtu magaikĩria rĩu thuraku. Mwako rĩu nĩ mũreheria mĩtino na ing'ũki. Yes. Ngai wao nĩ twambe tũtigane naho. Hau tũtiũĩ. Nĩ twemenya ũrĩa maragũra. Nĩ 200 kamwe. Matiragũra ũru eko. No rĩu nĩ igũtarĩka kamwe. Ĩni akĩrĩ ũkũrekeria ciumio gĩtaraga. I think this is the most relevant explanation. So glad to carry on to now Vietnamese. There is a Vietnamese citizen. But we go when I do a cookie keria mutu na musereri. Akaika ukahore.
Kano goro ni uhoro ucio muno aka marathi. Onime nimetekie Ngai hao eria mekwenda. Nyamu ni matugurire. Atare matugurire nya. Mawetekio mao ni mao. Wetekio ao gototire totioi. Totiori ucio. No ni matwere thura. Ni matwere thura ku. Yes. Ni makigwa Vietnam. Kwe mundu tu uikara Vietnam. Ai. Ai. Toti mundu ko. No utigiago andu we. Mekuo. Akenya na andu aitu nao ne umagari. Ni ithu tutoi no ma tuthikiria ni moya andu kuo. Oh yes. Raure. You see, it's holiday. Na mundu rimwe ikara waguo kengi. Okay, how many official communications are you receiving? No lifestyle audit. Yes. No ikana givarafaria kuria makihoranagia mbia cia kuongerigwo niki matacokete kunjira maundu. Na ngweci Alex nake akĩigua. Rĩu nĩ manjĩraga. Magĩtũma bulk messages. Yes. Uci nĩ ũbatiĩ ũkahingũra kaũndũ handũ. Kwĩna maũndũ ũgetagwo dear. Dear customer. Dear esteemed customer, our offices shall remain closed on Friday, Saturday, and Monday for Easter holiday. Plan accordingly and apologies for any inconveniences caused. Kaundu kau gatuma onota iyete kindu kinene ku uri no iwa wega rimu gabete dear esteemed client, yes, our circle offices shall be closed. Yes. Kanoka you are season greetings. Leigua musuri. Yes. Moni ada kaundu roko wethia oigwa kurahinguro kahingura. Yes. Waikara goku. Yes. Ukamukagira ndumiriri. Yes. Nigetha ona bathi ndio kaigua watumirwo. No, bathi ni kwende mariganagirwo. Bathi yake ni roraga riri. Agahe miaka ningi maroraga. No bathi yake ni maroraga ningi riri. Mekira ti maruta. Bathi yetu finance institution gwĩcia ni maroraga riri. Mũndũ ũcio nĩ mũceria kirehe. Kana no maruta. Na wĩna rũni bathi matiriganagĩrwo. Nĩ reminder. Makuonie we are still with you. We are aware. Yes. Acio wĩna rũni gũtirĩ ũndũ wa bengi ũtaikagĩrio. Ukoragwo open for any communication. Ona no makwene thitima irorĩte hwaĩ. Nĩgetha ũikare hakiri ciaku ũkĩmenya yake. Kũndũ kũu ũrĩ kaũndũ. Yes. Koguo wĩ institution ya finance. Oya rũni. Kana ũceraga kaingĩ. Yes. Woete rũni nĩ warangagĩrio. Yes. Ndona mũndũ na thirĩ waku nĩ ũikara ũguo kamũbarabaria. Ndako ũtakuwa nĩ athirĩ ũgeni. Ona dear esteemed customer. Tauti andũ othe meragwo systems ciuma na thĩna. Nĩ mamenya arĩa maciũthagĩra. Makwandĩkagĩra magakwĩra mũno gũkorwo na system maintenance weekend. Yes. Makwĩra we are currently experiencing. Yes. Na andũ makwa moe kaũndũ kau rĩ nĩ supermarket. Yes, ona nĩ mabatie. Nĩ mabatie moe kaũndũ kau. We deserve that kind of loyalty treatment. Yes. Okay, ragu. Tondũ kũu nakuo no gũtwara. Ũkwanja kũu nĩ gũtwara gũtheri. Kũu nĩ gũtwara gũtheri gũtwara. Yes. Mabatie no magatwĩtaga dear esteemed customer. Yes. Ũkaigua wega. We value your feedback. Well. Tona thitima matitwaragĩria mũno.
ona thitima kana ito Edward ni atumagirwo alas ni NPS ate NPS National Police Service. When was he their client? I don't know at what level. Hey, NPS. Hey, not his staff. Hey, he's not staff. Atumagirwo alas. Ana nĩ namba yake. Kana nĩ mũndũ waheria namba yake kũu. Alert. Anyway, so dear esteemed clients, dear esteemed customers of Kameme, our main branch will remain open. As usual. Throughout Easter holidays. Yes. And you shall hear us here. So, please join us. Our programming will not be affected entirely during the festivity of Easter. So we don't regret to tell you anything. We shall be here giving you my way, you know. No, Sabbath. We shall also remain open on Easter Monday. Being an essential service provider sector, we shall be operational throughout. Ona nyamu ĩno ya thirikari ya eCitizen rĩ mebundithagia gũtũtũmagĩra ndũmĩrĩri ta icio nĩgetha rĩrĩa kwagĩa kaholiday ka narua rĩ tũgatigaga kũũria kwĩna holiday ka gũtirĩ tũtige gũikanagĩria Kenya Gazette nyamũ rĩũkaga thimũ-inĩ ũgetwo Dear Citizen ya please to inform you oĩrĩa nĩ ĩtagia mũndũ mbia ĩrĩkũ ĩtagwo nyamũ ĩno ya thirikari ya gũkombithia which one ĩno ya thimũ ĩtondũ Hustler Fund nĩ tũire tondũ niĩ mbeca iria ndoire matirĩ manandũra nĩ wakĩona nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa mamĩgũithĩtie aca nao makĩra kũrandũra mũndũ ingĩkĩmenya atĩa kana nĩ ahũnu kana nĩ woheirwo thirĩ niĩ matirĩ banjũria nĩ wakĩona nĩo macũngĩte wĩra-inĩ matiririkanagia andũ mena ngombo nditũririkanie na tondũ ndiaririkana wega ciarĩ cigana mũrore wega ũgakora interest nene gũkĩra mbia iria woete ĩtatiga ĩna 10:52 thirikari uga nĩ ti possible aca wena maũndũ maingĩ na mũmbunge nyonaga agĩtũmĩra andũ message ta icio nĩ ndĩndĩ hĩndĩ nĩ atũmagĩra constituents ake tũ message o akĩrĩ sawa no wega kũririkanagia ona ũkaririkania aikia aku akura ũrĩ o kuo no ũrameciria ona Sabina hĩndĩ yarĩ mũthure rĩ yaikagia wa matangi nĩ aikagia seneta rĩu ndiĩ kana ngavana no aikagia ũcio nĩ mwenyeria thaa ici ndagĩkĩra seneta nĩ arĩ kĩo kĩa message ici nĩ mwenyeria kidogo ndoria Sabina aithia sini kwa sini kemoja shughuli ainda